Thutha wa riua inene riria rikoretwo rigumeire bururi kwa ihinda, riu arimi mari mihango-ini ya kuhariria migunda yao o magitanyaga mbura ya kimera kia njahi mweri ukite. No ona mbere ya mbura ya kimera kuringa, mbura nene ni itanyitwo kiumia giki ta uria James Muhindi na uria ni mutaramu wa riera aratariria. Ti mbura iria ungiuga ni kuringa iraringa tondu ti mbura ya kimera. O ritu wa riera iria twitaga pressure ni ucokete thi iria-ini ri twitaga ria Indian Ocean, na uria guthia ni ati ungicoka thi uritu ucio wa riera kana pressure igicoka thi muno ni hotaga kugucia mbura iria ikoragwo yumite na miena ta ya Congo igoka ikanyita miena ya Western Kenya, igoka kinya Central, na ringi ni thia ikanyita kinya kundu gwitagwo North Eastern miena iguru ya Kenya. Gukiri uguo, arimi ni mataritwo mimera iria mangihanda ona thengia ya gukorwo ati mbura ino ikura thiku nini tu. Ingiura mbura nene biu na ituike ni kuingira thi ihandirwo indo ta mbembe no ti mboco, indo ta mbembe ihandirwo indo ta mbembe ona kuongera riua ni ikiragiriria riua riu kinya haria ringi mbura ĩyo ĩngĩkaringĩra. No taru kuri mundu ukuona mbura ĩno yoira na yure nene athia hande mboco riua ria thiku 3-4 ithie ikahurwo igathira ugacoka kuhanda ringi. Ona gutuika gicunji kinene kia arimi aria twaranirie nao ni hindi marahariria migunda yao, kuri ona gicunji kinini kia arimi aria maugite maya kuhitukirirwo ni mbura ya kimera kuona matire mararikiriria kuhaririria migunda yao. Najitayarisha kwa ukulima. Nasikia mvua iko karibu sana na hatujui mvua ya mwaka hii itakuwa namna gani. No thina watu naguo ni atiriri gutire migunda tuhaririirie kwa mahinda maya, wakeri ni twahetwo mbembe ira twahandire itina tuteithia. Muingi ni utaritwo ndukahuthiririe mbura ino ona iri ya thiku nini kuona kuri kundu ithimi ciayo itanyitwo gukorwo ciri cia iguru muno. Mbura ndungimira no ithie ngibiciritie ni kaburoro uguo ithie rehe uhoro wa kwaraha hari uri uiguage mundu na ni mbura ya thiku 1-2 ni aratwarirwo ni mai. Ni wega kwimenyerera tondu uguo turiga mbura ino gikundu gikorwo inene hari itangihota gukwira hihi ati ndaguri tikona guo ikorwo inene ka kwa ngari ndigakorwo inene, no ni wega kwimenyerera uria turakwira ni ati ni gukorwo na mbura thiku 3-4 uguo. Icigo iria iratanywo kwamukira mbura ino ni icigo cia gatagati na ruguru rwa bururi. Mbura nene ni iratanywo gukorwo ikiura gatagati ka muthenya wa umuthi na mwambiririo wa kiumia twerekeire, ona gutuika arimi riu maratarwo gukorwo makihaririria ni undu wa mbura ya kimera iria itanyitwo gukorwo ikiringa muthia-ini wa mweri wa 3. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, njitagwo Ngina wa Wandurwa.